Nega muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa session ya Inooro TV. Tuko karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ matanya maitũ atĩ nĩ mũragĩire na weekend njega, ĩrarĩ holiday ya Eid. Nĩ matanya maitũ atĩ ĩrarĩ njega na mũrĩ arathime harĩa hothe mũratwĩndorera. Karibu sana Jamba ya Wĩra. Kohana ta mũndũ witũ. Gũtirĩ nae Nĩ koira. No kũrera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Na nĩ gacicia. Tugaga burarĩ mũguna. Nĩma. Karibu. Thank you. Tumuthenya wa muthe twina ndagĩtarĩ Inyathio Kibe. Ndagĩtarĩ 815. Karibu sana. Asante sana. Tutiregaine. Iyo namba yaku. Iyo nĩ ona ũngĩthie ĩrĩa ĩtagwo rĩrĩ Kenya Gazette notice number 815. Hau nĩho ngĩkorera rĩtwa rĩa Inyathio. Kumaanisha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ warĩ ndagĩtarĩ. In the register that I appear in, yes, matarwo kuma 1920, around 1981 tondũ nĩguo ndaregistirwo ndarĩ namba 815. Congratulations. Thank you very much. Congratulations. Very nice. Geithia Eldoret. Niĩ no ngeithanirie na njoke nyongerere hau herwo nĩ Jamba ya Wĩra na njenga maringa tarĩ itherũ atĩ andũ marĩ burarĩ matiũraga. Health starts with nutrition. Na rĩu ona koirarĩ good nutrition ya andũ na mifugo ndũ iria nĩ rĩongerereka maguna ng'ombe na materere manyoria materere namo nĩ maingĩha na andũ please ndamũthaitha mũno na mũrĩe mũno indo ta spinach iria ikũraga narua. By the way, spinach is very good for health. Ĩrĩo ingĩiganĩra atĩa haha na anake kana ĩrĩo nake anake matakinyĩtie mĩaka ĩrĩa ta itũ ya gũtua matathegirĩ ndakanarare atarĩte gĩ spinach. Atĩrĩrĩ na kũratuĩka atĩ rikara nĩ mũrahotwo mũno. Mũrahotwo mũno. Ni mũndũ nĩmĩrĩre mĩũru. Nĩmĩrĩre mĩũru no rĩu ta Kibe ndarĩ na thĩna niĩ tondũ anyua arĩa amanyoria ona korwo he handũ hathimanagwo na anake matikanae rĩrĩ matikaiguage guoya kũinũka manyitĩte kamũhuko kena terere na managu na ndimũ na rĩu nĩ kũroka garlic na turmeric. Andũ matigũkĩnunga kanua. Reke manunge kanua kaba rĩrĩ ũnjĩra gwĩgĩtũ garlic ndĩgũkiuma na kanua. Reke rĩrĩ ngĩcoke thambio na ndimũ rĩ kwanja harĩa kiugo kĩraturirwo nĩ ndĩritũ waihũra na ndĩritũ nĩ tũgakũhe kĩheo hĩndĩ ĩmwe nĩ ũndũ wa authorship of words. Arĩ kĩngĩ araturire areta rĩrĩ mandacũ ndũngĩatinda ũgĩtũmĩra kĩerũ gĩkĩrĩ kĩerũ anake matingĩmenya mandacũ rĩu ũkinya atĩ wone ũrĩa ũrathiĩ gatigwo ũrathiĩ nĩ ũkamenya kwarĩ mandacũ na nĩ wĩrĩga gũturwo kĩngĩ kĩarĩrĩa kĩa ngahĩha. You know, growth of a language. Thank you, right. And language is dynamic. Na ciugo ta icio rĩu nĩ iraingĩrire dictionary-inĩ itũ. Congratulations. Thank you, Dr. Very nice. Hena wĩra twanaruta wa andũ arĩa mendagia tĩri gũkũ Njenga tũrutire wĩra mũnene mũno na mũthuri ti Inyathio Kibe. Ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga kuma kũrĩa Kahigo stage kũrĩa mwena wa Rwaka. Karibu sana. St. Peter's and Nuns. St. Peter and Nuns Medical Center. Nyambe njokerie Inooro TV, Royal Media na Jamba cia Wĩra na Kimũrĩ team ngatho nĩ gũtwĩta rĩngĩ na njuge Rwaka gũtirĩ na ũru Rwaka no mbura nĩ nene na Limuru nakuo nĩ mbura makĩria mbura yurĩte mũno na heho. Nĩ twacokia ngatho. Yes. Njenga ũkĩoya gĩathĩ nĩ atĩ kũratuĩka kwĩna Ebola nĩ icokete kũrĩa DRC Congo. Nĩ tũkwenda kũmenya hena mũndũ ugaga atĩ nĩ kũreho yarehirwo ĩgĩkiritĩra market ndawa cia mũrimũ ũcio gatuĩka atĩ kũrĩ mũndũ ũrĩgĩstĩte germs icio atĩ nĩ wa inventire. Nĩjue ndagĩtarĩ nĩ megũtwĩra ningĩ nĩjue no magĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ũkanagia na mbura tũronire kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Tetũ andũ makĩenja kĩoro makagwa andũ atatũ makĩkahorokera tũramenya ka nĩ marahotire gũkĩrutwo no tũkũnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Martin Mũnene atwĩre. Tũkĩrĩ oho mũthenya ũmũthĩ twenda kwarĩria ũndũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na muno muno nĩ mũkoretwo mũgĩtũria ciũria
tuga kimuri ni kianyu na inyue riria mwaturia ciuria no nginyagia turehe marigitari makorwo makiaririria maundu macio murenda twariririe ni gukoretwo kwina menstrual month kana mweri di menstrual na gikuyu tukwita atia tukuga riri ageni a atumia aria mokaga o mweri mete ageni tondu mugeni nokaga thikũ 3 kana 4 na agacoka guka ningi thikũ 28 ciathira kana kahinda ka mweri ni makoretwo magituria muno uhoro ucio ukaigua heavy discharge ukaigua ungiakiaria uhoro wa smelly discharge munungo utari mwega ugacoka turi o hau arume nao makauga matigatigwo thutha ndagitari ni kumenya ati ona ira twina radio-ini athuri nao ni maroria ciuria nyingi muno undu wigie thungi undu wigie kuimbirwo na kuria thi undu wigie ona mada show guy koguo ni maundu maria tuko tukiairia muthenya wa muthi thie na mbere na kwaraniria na ithue namba itu ya SMS iri o hau television-ini yaku de 224 ungenda kwaraniria na ithue twi Facebook Derito Waihura na Mike Njenga ni twaranirie uria ndagitari ciuriria winacio kuringana na maundu macio twaranirie muthenya wa muthi reke twanjiririe na kahinda ka mweri maundu maria makoretwo makiurio muno ni one heavy discharge ati riria kahinda gake ka mweri goka karoka na uru muingi o ati ana thakame oni arigua amakete ni uria marauga ni bara ingenda twambe tugayukanie maundu meri twambe tuge uhoro wa kahinda ka mweri kana ageni acio ngugwetete na mokaga thutha wa thikũ 28 na magaikara thikũ 3 macoka magathie na discharge iria metigirite hari ngiriu discharge ya giko discharge mahinda ni marika ni giko ni discharge ri ni riri mutumia ikarite o uria ikarite onake we mwenyewe akaiguaga ni araruta ni aranyururukirwo ni indo kana nguo-ini yake ya thiini ri agakoraga na haria kianda haria hutanitie na mwiri hena giko kana riria athie bafu kana athie bata munini ri agithie kwirihura ri agakorerera ni kwauma kindu ataciaritwo nakio kindu atoi he kahera one riu ni hakoragwo hena kahera no ni kuri kahera karia natural na mundu kwanza riu ria magia na infections mixed infections magia na nituge trichomonas vaginalis germs yetagwo guo kana matukanio na candida na magacoka matukania negeta ogadenerera ciatuika ithatu ri riu igaikia kaundu na ni undu ukoragwo wina guoya na thithi muno tondu ringi kahera gaka ri ona muthuri ni arakaigua na darauga ekirithetie na ni aigua marikia kana hindi ya kuonana ri kou macuka-ini kwauma kiundu na riu ri ngwenda kuhe andu warning tukiambiriria ati ugikana igua wina kahera gatari kega gatari ga kawaida na karauma njira yaku we mutumia kana muiritu ya mathugumo kana njira yaku ya kugia twana tondu njira icio ni igiri wone ndagitari na ihenya muno tondu uko na ndagitari uriku iwanga kwina ngi maroiga ni acini nyoka ekuona ndagitari uriku riu ni important ndagitari aria ekuona korwo ni ndagitari wina githomo kia gynecology na matige na ita makania de serious matige othe kwigurira tu tablet tu maguraga maikagia na guku over the counter ona inyu marigitari ona inyu andu a pharmacy ona inyu andu aria metagwo midwives kwina ke epidemic gia guikagia tu indo na kou kiundu kiukite ni ndu riu itagwo clotrimazole iria mamenyerete muno igeka ati yaikio riu yaikio ri othe meciragia mena candida na niho ndauga atiriri kaingi tondu tukunyithanĩtie na kiugo kihera kaingi ndikoragwo i candida ike kaingi gukorwo i ni mutukanio wa bacteria
na bacteria ici irarehwo nĩ ũndũ rĩu mabũrũri mamwe rĩ matirĩ kĩndũ matararehe Kenya mararehe mathamuni makauga thamuni ũyũ angoretwo V gel anga ũyũ naguo retwo V wash anga naguo na ndĩrauga atĩrĩrĩ kĩga kĩu gĩa atumia rĩ nĩ self washing kehũthĩre nĩgĩtheragia kĩo kĩenyewe rĩu rĩ gũcokete gũkarehwo nginya disinfectant ũkerwo atĩ ũhũrage na kũu ũgacoka mũndũ ũngĩ akauma na kũu akauga no gekĩraga ndimũ ũrĩa ũngĩ nake akauma na kũu akauga ũgekĩraga makorobea nĩmegũcoka kũrĩa marĩ nĩ atĩ magakindĩrwo rĩru kana rĩthĩ rĩru rĩrĩa rĩru rĩcũgũku rĩ manoria ngui angĩ makoya iria rĩrĩkũ mwetha acha rĩrĩa imata kana yogati magekĩra na kũu rĩu nĩkĩ maretha hĩndĩ mathũkia rĩrĩ ndũĩ nĩ kahera arenda kũrĩra kahera he mũndũ mwĩrĩte kana ũwe akeigua kaingĩ nĩ meiguaga na ona nĩ egũka kwĩre niĩ rĩ niĩ wabici rĩ ndingĩtamba handũ ndingĩoya kũgũrũ na igũrũ tondũ ndoya kũgũrũ na igũrũ nĩ nyonaga andũ othe manyita maniũrũ kaingĩ na ndĩrenda ku address fellow medics kaingĩ ikoragwo mixed ikoragwo na bacteria na tarĩu rũcinĩ nĩ nyuma na case ya virus igakorwo na indo itukanĩte nakore ena bacteria ena fungus a cocktail ena ciothe tathikĩrĩria mũgũnda wanakora thangari rĩ caria cong'e no carie ndabibi no rĩu rĩ na indo icio ciothe igakorwo ci mũgũnda na rĩu rũgano the telltale story nĩ rĩrĩ angĩkorwo tũhũthagĩra ndawa na kũmithia thangari rĩ tio tũhũthagĩra na rĩrĩ na mehehenje koguo rĩ rĩu angĩkorwo nĩ ndawa ĩmwe mũraikia na kũu rĩ na hau nĩho rĩu tũrarĩria Wanjikũ rĩ please tiga tondũ wa rĩrĩ nĩ wĩkirwo culture and sensitivity so arĩkia kũigua ũguo agweta kana nĩ kahera kana ndarĩ ũrĩa arĩ athiĩ one ndagĩtarĩ qualified nawe ndagĩtarĩ nawe gynecologist tigana nawe kũhanyũkĩra treatment tondũ mũndũ ũyũ nĩgetha akinye kũruta kĩhera kĩu rĩ rĩngĩ aikarĩte na thĩna ũcio wa discharge aikarĩte hihi na thĩna ũcio ta ciumia 2-3 ndagĩka 10 cia kũruta swab kuruta gĩko tu na inyuĩ andũ a lab na inyuĩ mũgatwara mũgeka microscopy na mũgeka potassium hydroxide stain na mũgeka mũkarora germs icio mũgacitigithũra na ũguo kamenya nĩkĩ na kĩndĩrandirwo nakĩo ona gĩthaka-inĩ kũngĩkorwo na nyamũ rĩ nyamũ ici nĩ irarĩa ngui na ikarĩa mbũri rĩ no nginya ũmenye rĩthathi ĩrĩa ĩgũthaga ngarĩrĩ tio rĩthathi ĩrĩa ĩngĩgũtha njogu tio rĩthathi ĩrĩa koguo no nginya tũkinye hĩndĩ bũrũri witũ wa Kenya ũgĩthondeka mũndũ ciĩga ciake cia thiri ũkamenya what is the pathogen nĩkĩ kĩu ũrathondeka tondũ kĩrĩa kĩrathondeka ĩno tikĩo kĩrathondeka ĩno na rĩu rĩ epidemic kĩu gĩa kwenda gũikia indo na gũkũ rĩ ndamũthaitha gĩthire rĩu wamarĩria ta ithe na gukawe wamathaitha mũno na experience bwana na niĩ ndĩkĩgerete o kũu kaĩ tũkĩrĩ anake tũtakĩhĩaga ona ithuĩ atata ni na tũgathecwo macindano na hĩndĩ ĩyo ũhoro ũcio gathira cia kwanyu ciiganaga cia ng'ombe no kũmũndũ icio kĩrũma ngĩtũria ndagĩtarĩ haha ya mũndũ ciũria nĩ nyingĩ na no nginya tugerie kũndirana nacio hello Njenga niulizie daktari mimi nimekuwa na heavy bleeding inakuja siku moja inaisha alafu inarudi imekuwa hivyo for 2 weeks nimeenda hospitali nimefanyiwa pelvic scan na bado haijaisha nifanye aje tutikuga rĩtwa rĩake kĩũria kĩega mũno na harĩ kahinda kau ka mweri rĩ gakoragwo under kĩndũ tũtaga tight hormonal control hormones nĩ kũrĩ iria icontrolaga kahinda kau na kĩrĩa ũguo ndĩtaraiga nĩ atĩ mwana akinya rĩke twambe tũcoke mwana ataciarĩtwo tondũ kahinda gaka gothe gacoka thutha mũndũ ataciarĩtwo gĩkinya by wiki 20 mũndũ enda ya nyina rĩ niho kahĩ na kairĩtu matigithũkanaga
na by that time ni approximated at least mutumia akoragwo na matumbĩ almost 7 million. Agĩũka gũkinya puberty rĩrĩa rĩkĩnjia period ciake rĩ, ĩrĩa ya mbere nĩyo ĩtagwo menarche rĩ, agũkorwo na kĩndũ 500,000. O hau o mweri nĩ arĩkoragwo na kahinda ka mweri, na kahinda ka mweri gakorwo ke phases igĩrĩ. Nĩ harĩ imwe twĩtaga the pre-ovulatory phase na nĩyo the ovarian cycle, na haha nĩ harĩ mwĩrĩ ũraharĩrĩria nĩguo ovulation happen, na haha nĩguo ahote gũkorwo fertilization, especially ũyũ ka around thikũ ya 14. Kĩrĩa hekaga haha nĩ atĩ hormones ici ingĩkorwo ciĩ balanced, follicle stimulating hormone na estrogen hormone, icio nĩcio igĩrĩ responsible kũharĩria nyũngũ ya mwana na itumbĩ nĩ ũndũ wa implantation. Ũgĩkinya thikũ ya kĩndũ 11 he hormone ĩtagwo luteinizing hormone ĩhaicaga igũrũ nĩguo at least ovary ĩrekie itumbĩ rĩmwe nĩguo rĩũke nĩ ũndũ wa fertilization. Na fertilization yona yaga kũ happen 14 days, then ni mũndũ nĩ akwanjia kwĩharĩria the luteal phase ĩno ya kerĩ, post ovulatory phase, niho at least ovary ĩharagia nĩguo ĩkorwo na kahinda ka mweri. Kũngĩ happen atĩ hena kĩndũ kĩra interfere na kahinda kau ka mweri, hormones icio itirĩ balanced, nĩ hakoragwo na atĩ mũndũ nĩ ekũ-bleed mũno, na he mĩthemba mĩingĩ ya kũ-bleed. Normally period cycle ya mũtumia agĩrĩirwo gũkorwo anywhere kuma thikũ 21 nginya 35 nĩyo period ĩrĩa normal. 35 no days in between. Okay, akorwo atĩ mweri rita rĩmwe, so kuma thikũ 21 nginya 35 hau hakorwo niho at least ũra-bleedera. Angĩkorwo ndũra-bleed nĩyo twĩta amenorrhea. Ũguo ũcio nĩ mũtumia ũrĩa ũcio nĩ kuonania mũtumia ũyũ ndaragĩa na kahinda gake ka mweri o mweri. Ĩtagwo cycle. Nĩ cycle. Every so month kahinda kau mweri nĩ cycle. Hormones ici cithiaga ikahaica ikaigore ikarĩkia ciaga fertilization ya happen ikanjia all over again. Na thikũ ya mbere ya cycle ĩkoragwo rĩrĩa mũtumia anjia, thikũ yake ya mbere rĩrĩa anjia kahinda kau ka mweri. So angĩkorwo mũndũ ũyũ ena thĩna wa tarĩu mũndũ ta ũyũ ndekĩtwo evaluation ona ũrĩkũ, gwĩkwo pelvic ultrasound tu ndĩrĩ ũndũ yauga. What mũndũ ũyũ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩ, one nĩ wambe ũmũrie ena family planning arahũthĩra, to family planning ici cirahũthĩrwo na especially ta injection ĩno ya Depo-Provera. In fact ta haha hena kĩũria kĩa ĩno ya mĩeri 3. Akauga haha Kimũrĩ ndĩrahũthagĩra cindano ya mĩeri 3 ĩna mĩeri 5 ndirĩ ndona kahinda, ndathimwo ndirĩ na nda, uria ndagĩtarĩ kana nĩ normal. Nĩ expected tondũ Depo-Provera especially ĩyo ĩkoragwo tũgĩka family planning rĩ, tũgĩka hormonal imbalancing, mũndũ ndaka-ovulate, that's the goal. Na especially Depo-Provera kĩrĩa ĩkaga nĩ kũgiria atĩ kũ-ensure period ciaku ti regular na kũ-ensure ndũra-ovulate. Andũ aya ũngĩmarũgamia cindano ũmũthĩ nĩ mathiaga nginya hakuhĩ mĩeri 6-7 matarĩ maracoka normal. Na ũngĩkona mũndũ ũtarĩ na kahinda gake ka mweri, kĩndũ kĩa mbere wĩka nĩ gũceka kana ena nda. Angĩkorwo ndarĩ na nda, then no ũkĩrore woe history ĩyo. Okorwo ti ũguo mũndũ nĩ aragĩa na period ici, no agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũceke ũguo ndagĩtarĩ auga ena mũrimũ wa kuona kĩmwĩrĩ. Number 1. Number 2, hormones ciake nĩ balance. Na hormone tũgĩceka nĩ tũcekaga nyingĩ, no ũceke thyroid, no ũceke luteinizing hormone, progesterone, prolactin, icio ciothe nĩ panel ng'ima ĩkoragwo icio. Angĩkorwo mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ mableedaga metrorrhagia, mũndũ araikara ka bleed in between akagĩa heavy breakthrough bleed. Nĩ kũrĩ angĩ makoragwo nĩ menorrhagia, agakoragwo atho kũ bleed nĩ maclot marauma, kĩndũ kĩnini thakame ĩrĩa rauma nĩ maclot. Na nĩkarĩa dyspareunia nĩ dysmenorrhagia, nĩ arĩa ena period ciake nĩ ruo mũtheri. So andũ aya makoragwo magĩrĩirwo nĩ one ndagĩtarĩ, ambe acekwo hormones icio ciake, ekwo high vaginal swab yo ndagĩtarĩ auga acekwo hormones ũrĩa na arorwo na family planning, no twĩke hormone regulating. Na haha hormone regulating niho andũ aingĩ ona makoragwo makĩona kũrigwo nĩ kĩĩ tũrauga, tondũ rĩmwe ũngĩrora family planning imwe ta microgyne kana nyamũ imwe ta Femiplan, hormones balanceaga hormones ciaku. To kĩrĩa ndawa ĩno ĩrutaga nĩ atĩ ũheagwo progesterone na estrogen, ũgathiĩ no wakinya thikũ 5 itigĩtie period rĩ, ta thikũ ya 25 ũka withdraw estrogen, andũ aya maka-bleed mũno, maka-bleed period yao. So kĩrĩa twĩkaga nĩ tũregulateaga hormone icio together with kũmera ũrĩe wega, exercise, manage weight, ũtige kũnyua njohi, kũnyua thigara. All this
to combine Njohi na thigara nĩ affectaga pure. They do. Kũragĩtuĩka arĩa civilized no nginya wone kĩo gĩkatũma. Ĩyo nĩ primitivity, civilization in primitive. Eke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta njohi na thigara harĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme na wa mũtumia, na tondũ mũthĩ tũraria wa mũtumia specifically, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta njohi na thigara harĩ mwĩrĩ wa mũtumia. Tondũ one nĩ onanĩtie nĩ ĩra cause infertility, kwaga kũgĩa ciana. Number one. Number two, ũngĩrora breast cancer nĩ ra predispose risk ĩyo, cervical cancer, HPV. Ĩni tondũ nĩ ĩrũaga immunity, mucosal immunity ya atumia arĩa maranyua njohi na thigara. So mĩrimũ ĩno no nginya tuge indo ta icio nĩ ira affect. So ũkĩrora mũrwaru agĩrĩirwo kũrora the whole yes, yothe mwĩra agĩkĩre tũindo. He ndagĩka ĩmwe tũikĩrie tũgĩcoka rĩ, he ũhoro ũyũ wa discharge, smelly discharge. Absolutely. Na nĩ ĩraũrio mũno. Hai noro niulizie daktari niko na mimba no anakimeta na shenga akauga niko na ball. But nimekuwa na discharge ina smell. Shida inaweza kuwa ni nini? Usioge akauga hello Njenga, mimi niko na shida after having sex with my husband na naanza kutoa discharge and it's smelling na inatoka mingi sana. Very good. Sio nĩ igĩrĩ tũkũnyitithania katoikeria.